Hatire gaja uthiete na mbere na kwirorera Kiheo TV. What a wonderful morning. Thaa igire na dakika 23 tutwarithanite nawe o wega nginya giciende wega thaa 3 cia rucine, na we muhuri wa biashara we kuria Pipeline, we Embakasi, we Kangemi kwirwo tia rucine. Eji we hari urenderia ni haroira. Eji we mutwarithia wa boda boda kwirwo tia we ukoragwo gituma irato kuria gatagati ka muci wa Nairobi, kuria gatagati ka muci wa kwanyu na Nakuru City kwirwo atia rucine. Githikai muno ndina mwonjoria woma guku bururi-ini wa Kenya na ni mutongoria ni akoragwo agitetera muno ihoto cia huria no gwitwo Bwana Mboro. Twinake niguo tugikorwo tugiberegenya maundu maigana na mwako timugite ndimuonaga kuria na Celestine ngamuona kuria FM mena timu ya radio na no gatho. Karibu sana abogeithie mwiroreri na tutikwirigitie uguo turoiga. Thank you Francis. And thank you mwiroreri na mwithikiria wa Kiheo TV. Ni kiroko kigikiega tuka nigetha tuhiganie tondu tuinoro tukanora na mweno na uria ungi makiri njokirie ngatho the management of the Kiheo the Mwangaza Fraternity. Bishop ni uraruta ira mwega muno ona gutuhe chance ithu andu anini nigetha tugie na mugambo wa kwira maitoi haria Kairi onge Makueni na bururi wothe mugima tumakinyirie ndumiriri eno tukaigo tutikite na tukona undu mwega no tuthii na bena kumuhoera. Thank you. Ni ngatho bwira gukorire ku area Friday rero irire itoru ni njwe ukiri wonjoria-ini 24/7 na breno rero irire muthenya wa Saturday iragukorire ku. Thank you muno Francis. Tondu agikorwo hena andu mahuritwo igutha nikuririkana last time nitwaragia nawe wa demos. Yes. Demonstrations ido cithukanga ciaku cia millions of money kiyo na bla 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 ona mutari mura recover now floods. Thank you Francis. Nikiuria kino ritu muingi muno ona maithori maingi muno mundu agicokia ni tondu mai ni maruru wonjoria-ini mai ni maruru wonjoria-ini na no tuhoire Ngai we mwenye atutumire okikie mai rũĩ-ini at least mai maya magĩcamanĩtha ne kana wonjorithie ni gucoka harĩa wari muthenya ũcio iga ithu twahingĩte wĩra o kabla ũrĩa mũndũ ahingaga wĩra wake na ũgathiĩ ũkĩambĩrĩria shughuli ciaku cia gũkĩinũka no aingĩ tũiragĩrwo barabara-inĩ angĩ nĩ raini marĩte metereire ngari angĩ no maũndũ matigarĩte tondũ nĩ harĩ andũ mathomaga twakĩrĩkia wĩra mũthenya. It was really a tough day. Tũroima mwena ũyũ tũtakinyĩte makingi merĩ nĩgĩaũka kĩũndũ kĩngĩ kĩnene na biacara ĩno no yainainio hanini ĩkoiga system kinyo thĩ ya system waka gũkĩra rĩngĩ nĩkoragwo ĩ rĩu thaici Bwana Sam thaici ũguo gatagati ka muci wa Nairobi no kũroira nĩ gũkura nĩguo kũrerĩkana no gũthiĩ na mbere no korwo gũkiura. Rĩu njoria rĩ aria maraga kuthi njoria rĩ na nĩ marihite kanjo mara survive atia nĩ haritũ nĩ haritũ tondu rĩu thaici andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wa meciria mental health na no menya mental health ĩno ĩthiaga ũguo ĩgatuĩka kĩndũ gĩtagwo chronic illness na mũico-inĩ wa no ĩkone tũthire ahũri aingĩ a biacara ti kwenda kwao nĩ tondu rĩrĩa ũkĩrire takaira gaku wega umenye bure no ndĩra recognize ũrĩa nderia nja kana wĩ nduka-inĩ ĩrũire Nairobi as a whole. Nairobi kwĩna biacara nyingĩ mũno irekĩka nĩ harĩ arĩa me transport sector nĩ harĩ arĩa twendagia indo nĩ harĩ arĩa twendagia services no menye Nairobi gwĩkura ngwĩciria nĩ tondũ ithuĩ tukona meciria ma ũrĩa gũtigĩte gwakwa kana nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma rũciũ ithuothe tũgĩa na meciria ma kũinũka na rĩrĩa ithuĩ twakiuga nĩ kũinũka rĩ ĩyo jamu bara maita macio moka ithuothe twakorwo bara tukarigwo what next. He kaũndũ karatũkire da mũthenya ũngĩ online rĩrĩa kwĩna traffic jam rĩ kana mũzomano wa ngari rĩ andũ arĩa makoragwo harĩa mbere kana ngari ikoragwo harĩa mbere rĩ makometereire ki ũguo nĩguo tukorwo tukĩra nĩ ithuĩ twĩna gũkũ thutha kwa nini yule yako pale mbere ya so amengoja nini no menya nake ndangĩthiĩ tondũ nake ndarĩ na handũ ha gũthiĩ eterega space kareke yaho so nĩ kũritũ
nĩ kũritũ mũndũ tondũ rĩu menyere now like the flat tutingĩhota gũtaimu kana kuga mbura ĩno ĩkura kinya rĩ onakorwo twĩna rũhonge rwa rĩera meteorological department arĩa maheanaga meciria na matanya mao nĩ harĩ mamwe makoragwo me mama na mangĩ makoragwo matitatwaranaga tondũ nĩ mũndũ o ta ithuĩ rĩu nĩ gũkorwo nĩ tũbangĩte tũkoiga rũciũ gũtikoira no thutha wa mathaa merĩ ĩyo mbura tũgwĩka atĩa gacitoko karĩa karoirĩrwo especially kũrĩ andũ arĩa mendagĩria nja ũmenye kwambĩrĩria kura it means ndũrĩ na handũ ũngĩrutĩra wĩra gakorido-inĩ gaka twĩnako nĩko tũkwĩyũa mbura umenye tũreyũa mbura mũrango-inĩ wa mũndũ wa biacara nduka-inĩ thĩinĩ which means na mwene nduka ĩno thĩinĩ ndangĩhota kwendia niĩ na mũthii wa magũrũ ni ndingĩhota gũthiĩ ũguo Nairobi ĩrũgamaga ikarũgama yes hena andũ ndĩrageria kwaria nao haha ũguo nĩ ciũria maranjĩra wĩtũrĩrie gĩkĩ waigua ngĩtype haha ũguo na rĩu bwana Samburu atongoria rĩngĩ nĩ marĩtie na inyuĩ onjoria tondũ so far kũrerĩkana atĩ andũ 69 nĩo marĩkĩtie gũkua nĩo marĩkĩte gũkorwo mathereretio nĩ kĩguo na namba ĩno kũrerĩkana cici yahota gũthiĩ na mbere na gũkorwo yambatĩrĩtio kwĩna atongoria mamwarĩirie kwĩna atongoria hihi mokĩte gũkorwo magĩcakaya na inyuĩ kana nĩ gwaikaranga mũrĩhe tax thengiũ nĩ kĩũria kĩega mũno andũ aya tũrari horo wao nĩ mũndũ tawe Francis wokĩrire mũthenya ta ũmũthĩ ũkĩharĩrĩria ũgĩtiga famĩlĩ yaku ĩ njega ũgĩuka wĩra ũyũ woka mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo niĩ ndokĩrire kana mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩgĩthiĩ arĩa hingũragĩra kawĩra gake taũni thĩinĩ kana akorwo nĩ mechanics arĩa mathondekagĩra ngari citũ magĩthiĩ Grogon agĩũkĩra na matanya ma gũcoka hwaĩ-inĩ no kĩũndũ nĩ gĩoka o rĩmwe nĩ kĩahĩmbanĩria andũ ũguo tũkĩhana ta twarũgama ũguo so by now gũtirĩ mũndũ ũkĩte ground gũtwarĩria kana gũcakaya na ithuĩ kĩrĩa mareka nĩ gũthiĩ media-inĩ na no wega tondũ na media nĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyĩria andũ ũhoro magathiĩ media-inĩ maka make different statements no hatirĩ mũndũ by now ũkĩte ona kũvisit families iria iragerera maũndũ maya matiganĩte ũmenye by now twĩna family maretha andũ ao kinya thaa ici twĩnawe ta rĩu nĩ harĩ mũtumia mũnjũria wendagia cai along Grogon ũrĩa kinya ũmũthĩ ndarĩ aronekana harĩa arĩ rĩu andũ ao moigaga kaĩ cai ũyũ wakĩendagia ũrĩa wathire atĩa so tũtirĩ tũrona twĩna statement iramĩkwo kuma thirikari thengi president ira nĩ araririe handũ kanitha-inĩ ona gavana wa Nairobi na atongoria yangĩ no tũtirĩ tũrona mũndũ ta rĩu gũka Nairobi ũũ harĩa tũrarutĩra mawĩra macio kana akorwo nĩ Grogon kũguo kũragĩtukanĩrwo rũraihũrire rũragĩũka rwa overtake matuka marĩa twĩnamo tũtirĩ tũrona mũtongoria ũreyumĩria at least even the presence yaku we mũtongoria mũthure both levels presence yaku harĩa thĩ ĩna bata na makĩria let's not politicize the current situation Wanjikũ kana mama mboga kana baba nyama ũrĩa indo ciake ithiĩte ũrĩa ũkuĩrĩirio nĩ mwendwa kana relatives ao nduka ĩrĩa ĩthũkĩte ndĩrenda siasa thaa ici marenda kũheo meciria ma ũrĩa tũkũhota gũkĩra rĩngĩ family nĩ ciũrĩirwo nĩ andũ ao kĩrĩa marenda thaa ici nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩrabuatĩrĩra nĩgetha tũhote kuona kana tũkona mũndũ ũrĩa witũ worire arĩa makuĩrĩirwo nao kĩrĩa thaa ici marabatara nĩ ũteithio ũrĩa mekũhota kwĩharĩrĩria na kũhurũkia mũrata ũyũ kana mwendwa ũyũ wao nĩgetha at least kinya ngoro cio cigue thĩ ciahora nake mũndũ ũrĩa nduka yake ĩraingĩrire maĩ ũcio arenda kwarĩrio na njĩra ya ũrĩa thirikari ĩgũka mathondeke akorwo nĩ drainage ya kũigana ya kũrigĩrĩria maĩ maya macoke rĩngĩ nduka-inĩ ĩyo nĩ kũrarĩ na indo cia mĩthemba mĩingĩ nĩ tũrĩ na spare parts yakorwo nĩ andũ a Grogon twĩna andũ mena indo cia kawaida cia nduka the general shop kana nguo kana indo itiganĩte ona thimũ na kinya ma TV na no TV ĩkũingĩra maĩ nĩ gũthũkaga so it's a great mess gũtirĩ mũndũ tũra blame tondũ angĩkorwo nĩ the leadership ona tio yenyewe mabangĩte
ona tietene ngai tura blame tondu nake no turathimaga na hindi ciothe. So it needs a multi-sectoral approach na ngoro theru tondu it's a crisis in the ground. So sad. Ndarage na mutumia kana na mwonjorio mwaka njira we indo ciake ciakorirwo ciakinya tu o uguo na ni cia roni. Ni ciakinya ni cia roni riu icio ndu wa mbere cikiamba igithuka tondu ciari cotton-ine na indo iria stafati kunyitwo ni mai. Riu ciothe ni ciathuka. Stigirutwo nja, stigiomithio, yani uguikaritio uguo nona na rigi no tondu ni natural calamity kuringana nawe bwana Mburu. Rigi thirikari ifatie gwika atia tondu mbura no ikura next year, mbura no igacoka yure, matuko mangi meguka mbura no igacoka yure, mathoko maria mangi ti magite, matura mahubirito na maratathi wona kuira muno onjoria matikumburia maratathi macio niguo medie ni kaundu kari kutufatie goro tugika kana thirikari ifatie gwika. Thank you Francis. Tirite ria mbere wikora haturi twambite kuma hindi ya covid. COVID-19 ere okire kinyita thi ngima ona ithuĩ Kenya twari victims. He structures nyingi thirikari yekirire kumanagia kinya bia cietagwo disaster management fund kiti tumaundu wetu ingi twiho turia twagicurikire hindi yo no riu nita structures icio ciigitwo hindi yo ri nita cieri cia hindi yo. Oh, it was not a continuous journey. Ni undu andu uri ungigoka rucio. Toima COVID ni tokire bregi etagwo El Nino. Oteno ire irire gekeka maundu matiganite. Hari ona lessons tuthomaga in everything. No riu gucia ni undu wa kwaga the goodwill maybe from the political class. The goodwill ya ku implement lessons kana the recommendation ile cia recommend kumakaundu kau geke kari hau niho thina munene ukoragwo. Thirikari itu ina mbia nyingi muno ona ithui na the society twina mbia nyingi muno no kono tuheo gacira ga guteithiriria turacokia ngatho ni Red Cross to Red Cross ri witigarite ni taririto tu Red Cross ria gathina go kahanda handu ni megukana ni wega thengi to makinya hindi ya mbere no ringi ni ikoraga matire na indo iria ibatarika kuruta situation iyo riu andu hindi yo mari. Kindu kia mbere thina munene wa ukorwo ni lack of enough budget allocation. And budget ino yetokagirio bunge. So core sectors ciothe no they can be equipped well enough amshinya rucio tondu na ucio no ukoira twi mweri wa in March twina mbura twetereire Easter negi the long days and short days na tutiui ona to mbura rucio no uke kiundu kingi even the next hour no uke kiundu kingi ithui thirikari ona ni mwenyewe ri ndikihariririe no korwo nie eti hari uria ndihariririe munini no kiundu kigioka ki ka overwhelm maundu maria manini therefore ciakwa ningikorwo ndinacio. Na rigi bwana Sam rigi andu no makorwo makioria atiriri okay iyo njuria o wenyewe riki mareka wewe ta mwonjuria ni gatuka ungikorwo wina koga kiguo ni gioka ni horo wigi mwaki kwina fire extinguisher but most of the time tukoragwo tunariciria mai meguka ni mwaki wina fire extinguisher ni mikora ni guka nduka yaku mirango ni ufagite wega pio wina CCTV cameras and everything but you see now water is totally different. Dio shishi ojoria mefagite atia kana megwifanga atia. Thank you. Ria mundu othe riga biashara Nairobi ni hari the compliance kuma the single business permit na the Nairobi County to unified business permit. Unified it means tuna permit ile ya kawaida nigihenda gireto ya fire ya dustbin na tumaundu tungi tutiganite andu erona magere mathina magere Nairobi thaici ya biashara ri tikuga matiri maundu maya onde turihite hede Gen-Z maandamano demonstration ile personal dahirirwo ni nduka ndairo yakwa ni I had already complied na maundu mothe ma thirikari. Few hours before the honorable governor
agĩuka media ni akiuga Nairobi twina total security ya biacara iria ciothe ciko nona ningĩ ikara hanene after few hours ndacoka kuona online biacara na ũrĩa Nairobi kũraiywo kiki so personally no korwo nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa magĩrĩire no korwo kinya fire extinguisher nĩ ũkĩigĩte no korwo kinya mwene nduka kana mwenye nyũmba nĩ comply na maũndũ marĩa mothe thirikari ma construction kuma drainage na exit na kĩ no harĩ na maũndũ maingĩ mũno thirikari yagĩgwĩka tondũ rĩrĩa kwahĩa ka fire extinguisher karĩa kanini gatingĩhota gũithĩrania mwaki ũyũ so it's a the responsibility of the government both levels mako mena enough and accessible ngari ici cia kũhoria mwaki na cikorwo ci well equipped kuma maĩ kinya staff arĩa me thĩinĩ makoragwo nĩ andũ ega kũigana tarwari gwakorwo nao nĩ disaster management just on a few days ago bũrũri wothe tũraragia ũhoro wa Nairobi 2-3 days after thaici no gũtũraria thaici kathe disaster management aya twĩna ũrĩ maragita marĩa mena mo maingĩ na kĩrĩ nĩ fetorite matarĩ nĩ personnel matarĩ kana nĩkĩ we appreciate mũtingĩkorwo mwĩ Nairobi handũ hothe na nĩma tondũ rĩrĩa gũkũ kwa kiura maĩ mambĩrĩrie kũrĩa rũgongo harĩa makĩrĩkagĩra we appreciate no korwo mũrĩ anini no inyuĩ cia nini mwĩhori nĩ atĩa mũreka twĩna anake mũingĩ mũno Nairobi matarĩ mawĩra bũrũri-inĩ witũ twĩna anake aingĩ mũno matarĩ mawĩra anake athio they need to be coached matrainwo tondũ andũ anduthi meka ũndũ mwega mũno rĩrĩa kwagĩa accident bara-inĩ matrainwo on how to mitigate such tũmaũndũ tũnini tũroka so is personnel the personnel imana budgeting enough budget allocation kuma kwĩ both houses is possible okay nĩ ngatho nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 40 na tũratwarithania nawe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twĩna bwana Sam Mburu nĩ tũrakĩmũrĩka maũndũ matiganĩte nake ũrĩa gũkũ Nairobi gũgĩkoretwo gũkĩhanĩte nake at least agĩkora gĩkunda gĩkombe kĩa maĩ tondũ nake MC aranjĩra gũthiĩ rĩu gũtirĩ kuoya break na tũkiugia atĩa tiga gũkorwo tũgĩcokia ngatho na wewe gũkũ Nairobi wĩ Nairobi yana kũu kwanyu Brano Eroira nĩ njona ũrathi na mbere no korwo kĩũria ciũria nyingĩ wakinyire haha rĩ we nĩ ũrĩhaga taxi we nĩ wĩkaga atĩa na maũndũ mangĩ matiganĩte bwana Sam nĩ tũrona rĩngĩ aikaria Grogon nĩkuo maĩ maroka mũno rĩngĩ kwĩna angĩ mahutĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ rĩngĩ tũtikae kuona tarĩo Grogon tarĩo harĩa ũguo tarĩo mechanics tarĩo ngari ciao kwĩna angĩ nao mahutĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna ũyũ wa floods. Thank you. Flood ni hutitie andũ category igĩrĩ nĩ hutitie andũ biacara arĩa tu within the CBD na nĩ hutitie our residential areas mostly on the informal settlements tondũ these informal settlements most of them makorwo me in a rural ũguo menye rũĩ rũrũ rwa overflow rũthiaga ũgurukuĩte andũ othe tarĩu nĩ ũronire he ndaraca igĩrĩ irakuirwo I guess ni mukuru if I'm not wrong mukuru no menye kũndũ gũkũ ndaraca irakuo rĩ mena MCA kwĩna MP you have the honorable governor our Sakaja at the Senate all the meko so ehutitie andũ erĩ mũndũ wa biacara at the residential tũgĩuka residential nĩ both tarĩu ira nĩ ronire Dennis Pratt makĩonanio media-inĩ ira hwaĩ-inĩ kũndũ maĩ marokire marayahũra rũthingo maraingĩra kinya maroya ngari na igũrũ to an extent kinya pool nayo ira overflow ira sink nĩ kaũndũ karenda kũrorwo na njĩra nyingĩ mũno he mwonjoria rĩ ũyũ hutĩtio na njĩra ĩno nyingĩ rĩ ririkana mwonjoria ũyũ nĩ harĩ ũgĩrĩ ũkĩrĩ na ngari nĩ aragĩthire na maĩ na menye insurance ndĩrĩhaga such disasters ngari ĩno nĩ njerũ biũ ona ĩgĩtie na number plate twĩna nduka ĩno ĩraingĩrire maĩ ĩrathũkia indo rĩngĩ cina carton electricals kana kĩndũ gĩothe menye kinya cuma ĩngĩrust ona quality yayo nĩ kũgwegwaga twĩna the general shop kana ona maũndũ matiganĩte tu
There is this process by the government agency at Nairobi River Regeneration. Wira wao ni mana claim the riparian land kuringana na mandate ya makirenda yo. Riparian land ino ni mundu wothe wiruine 30 meters kana 60 meters. Andu ya meruine ri aigenea turore thoko nene ya Gikomba. Gikomba na ni kuri andu makigura indo cia thaa ici twina thaa ici mundu ena gambut kana ena open iratu cia open tondu aragura igoti kana jacket akinyite mai. Niki kiratuma mu Gikomba ekore hau uguo tondu spaces cia wira bururi-ini ni nini where the demand is high. Uptake ya informal sector ni nyingi gukira the current spaces iria ciikuo. So niki urekora andu meku haya tuthiaga aria maraikara hakuhi na rui now the informal settlements me hau uguo tondu matingihota gukinya bei ya nyumba kundu estate cia iguru. Bururi-ini uyu witu na Nairobi no tuyaho charges cia nyumba cithiana uria ikuhiriirie bara. The higher the nearest the highway bei ikoragwo iguru no uria muroima bara-ini niguo mwina raithi. Nikio na korwo informal settlement nyingi ciacio ciruini. Also on the same issue they kuna andu ingi muno mahetwo notices cia kuma the riparian land. Twaria na etha ici twina andu Kamukunji the Kamukunji ire the famous one na mahetwo 14 days mathame 30 meters kuma Nairobi River. Na menya mozi nyingi ciakitwo kwina rui na mozi ino ikuite andu aingi muno kiri na mo ino yakori ni agereire the compliance by the county government by then. So giko thirikari ni amenyaga moro ino ko haria tagereire ri why was approval being made. The nyumoro ino gikirwo ri ni kiriro na thitima no kwa price aka process niki giato ni thitima kihitukia moro ino akakoji tuthia hau mbere ga hanini Gikomba niko the still the 30 meters ni kureheria andu ingi muno. Mr. Francis they should turari horo wa economic shocks tarwa the bomoa ire koretwo iho bure no erokire ra kora environment ya mundu wa mureirwo Githurai wa mureirwo ha turi Roysambu uhetwo notice ya kuhera Kihunguro uhetwo notice ya kuhera Allsops uhetwo notice ya Nairobi kuhera thoko itagwo Tsunami next to the Gara Market. Gara Market now ni mahetwo notice na the riparian land mehere 30 meters. Nirona mundu uri roka agatuika overcrowded overburdened na maundu maya mothe. Na by the end of the day uno ni arendu arihe license hoini ni arendu arihe token hoini ni arendu arihe fare ya kumove point 1 to point B to hindi ya gucokia returns ya KRA which is compulsory. Todo slogan ya KRA ni mwigani kulipa ushuru kujitegemea. Lakini sasa bwana KRA the taxman tunalipa ushuru tunajitegemea wakati mafuriko inaingia Nairobi. Tunalipa ushuru ndio tujitegemea wakati mafuriko inakuja inaingia penye mimi nafanyia kazi. Hata penye mimi naenda kuabudia nyumba ya Mungu. So let's try to balance services versus the tax collected. Na ithuĩ tutire na thina. Then girekeria handu ine hugu njuge atiriri. Ni wega. Tondu ni wega kwaniri tondu thirikari tukoranirio turaniria nawe. Na undu gwikika ri for this not gwikika mahitia ti mahitia. Gucokera mahitia niguo makome mahitia. Thaici turarie nawe the city county uria mangireka thaici magire marui-ini maya magitherie giko kiri giothe githiini unclogging the drainage system akoni nyumba-ini nacio cikoro kwina andu magireka maundu maya tondu thirikari ino hoti wa maundu maya mothe barabara-ini citu rora groups ni mathaici he mwena uhingitwo
Grove Cinema haria thi mwena wa Kibande Road he mwena uhingitwo tondu hena irima bridge iyo niratinika. Okay. Hena irima riona warora uguo iguru you can be able kuona mai maria mara from Nairobi River. We appreciate ena notice yetu ya traffic through Kenya on Nairobi City County, but onare turahe maira maya twina mori maira maya ma construction no menya fara is a long term kete ni kindu kwa miaka kana mieri iri fara nene atarahe engineer na kiri ni turaba kumarora wigirire kwao. Grove Cinema is an entry ya Nairobi miena miri muno na ria twahinga hau uguo barabara-inĩ citũ ngari no maguta maingĩ niĩ nĩ gũikara barabara-inĩ ngĩthiĩ wĩra mathaa maingĩ nĩ gũte barabara-inĩ na no ndĩrenda hwaĩ-inĩ kana mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩhe igoti ngũrĩhe igoti rĩkiuma kũ. So tũmaũndũ tũngĩ can be able to avoid tũngĩkorwo twĩna meciria kana kuma mĩena yothe, I'm sure you can be able to manage all these situations. Hey. Na kwina andu magikorwo makiure ringi onjoria na thirikari ya county kana thirikari nene ringi magihota ta kunyitanira niguo gutigirira ati ni magia na mehaririria just in case uruto no gitwike ringi ni woka wa floods kana wa miaki na thaicio turario horo floods and then twarikia hau uguo ni tucoka tuthie tumurike maundu matiganite meigi bara ya Iran, US na Israel. Bwana Sam. Thank you. In everything we do is about communication. Mr. Francis no koro kritaira ukura heo. But the communication channel kuma kuhicha uka ukinyira ko hena breakdown hado lewe yuko nani rokira kiroko karitaira ule wagirire no the reporting system yako eko not well connected to the HR by the end of the day you are not delivering. Yeah. Same case now all the structures ile twina from the national and the county. Kuma now with the disaster management fund na all the organs and the structures. It's about the communication. 2, the budgeting and the funding of the personnel. Lori yagiuka na deke na mai makuhoria mwakire. Na gitera agiuka na raigwa no kohe na gacuma gatwikite ndingihota kuriko guyo iguru ri. Barabara-inĩ even to access rũĩ-inĩ rũu gakora hena thĩna tondũ nĩ gwakĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ maĩrĩ kana matatũ matiganĩte rĩ. It's about communication and the coordination. Na harĩa rũgongo biũ tũgakorwo from the bottoms up. Niĩ mũikari wa informal settlement ĩyo rĩ, niĩ mũikari wa na mũhũri biacara wa Grogo nĩ ũrĩa ũratinda hau o mũthenya rĩ. Nĩ hegũkorwo hena reporting mechanism no tũkorwo rĩngĩ twĩna a WhatsApp platform kana namba fulani ati tungiona mundu ni araoka kurogu njira ni aroka ku grab haria ha drainage system it is gakorwo ndina namba nguhura kana gutuma message na mbere gukinyanira the nyumba 10 and the chiefs iyo niyo thirikari itu ya matura and personally I'm a member of the nyumba 10. Let's reactivate these structures. Tondu mundu ule wa nyumba 10 hana no wira ikara kijiji kiu no wira ikara location iyo no wira ikara street iyo haria kanitha yakitwo ugu mundu uyu ena horo muingi muno wa guteithia thirikari na ithiri chief undu uyu oerera ahoe thirikari let's be acting on the spot kanitha-ini gwitu ona ithi turi na ikinya na itemi undu-ini uyu kinya we mwenyewe on your own personal level. It's about the mindset. Takora ene nyumba Nairobi ene biacara zitiganite Nairobi. Hwaini ungihinga giko kire giothe giatinda nduka-ini yaku uragikira makunia-ini wakene cukura kamwe ciringi 50 kana kibao athia gutere handu. Cukura uyu hari gwikia giko giki ri ni either rũĩ-inĩ Nairobi River kana stage-inĩ kuria ngari iragikuira kana andu hothe hena anduma. Assume ni kuira utuku ucio giko giki giothe gigutwarwo ngo gigutwarwo rũni kire gigukinya na kire gitegukinya ri hau kiriri gikuhingĩria mai ma mahingĩrĩrio ni mekwambia gwetha outlet ya mbere kuingira nyumba ciene mawĩra-inĩ mene ona kana ngari-inĩ. So
is about the reactivation of the structures in place. Na ndigakorwo tu ni office tu au office. There enough personnel, enough budgeting, and also infrastructure ya turaka regia ko ni mathoko kana nduka kana kundu gutiganite leke tu consider rucio tondu twikaraga tukiexpandaga. Mr. Francis yu muthio Nairobi ire hatene tio ikuo muthio tondu CBD ni juru ni yurite manyumba nikio rakora riwa andu maratharamira isiri the shopping complexes kana Westland akoni ma office kana Upper Hill to Nairobi ni juru. Nairobi ndi yurite ni undu witu tondu kau ni kaundu akoretwo giko ni haria wakorire tondu riu no gukire kiundu githeri yothe ya kuringia mosi of which ni miaka egoka but currently let's use the active structures to activate na muno ne budget na allocation ya maundu maya mothe tondu no turenda mbia cia ku move from point 1 to point 2 na rikitu kirekereria bwana Mburu nuona ni gukoretwo kwina bare no gwicirira mbere either last week kana last week but one kule Israel marakorwo makirwa na makarwa na Iran magacoka makarwa na US mutukani wa mabũrũri macio guo we kwina onjoria aria we ui kana aria mari thiini wa association yanyu aria mathiĩte na mbere no korwo mahutĩtio ni ũhoro wĩgiĩ bare no tondu gutuma indo kurehe gwĩka atĩa nona ndege citirathi. Thank you. Bare no ihutitie hakui mundu wothe ni hari mundu ri ora karibu ni ngenda rigi kurehe indo ciako cie nyingi tini ngugira so is a network ira twina uko niyo meko haririe ndi matumire oda yakwa ndenda ki mahariririe nigetha indo icio cikiro meri-ini kana ndege-ini kana whichever mode of transport cinginyire guko yani ya mbere ya keri the employment perspective twina brother na sisters cito ile iraruta mawira ko na mwisho wa mweri kana mwisho wa mwaka nona magituma mbia citiganite tucitaga cia diaspora cituma guku bururi-ini ciatuma bururi-ini andu aya ringi makonjorithia maundu matiganite kana na ithuĩ citũ cia maundu ma social cia kuiga family na kindu gitiganite muturire-ini uyu tukoragwo ri ni wa mahiga matatu riria wahuti higa rimwe ri maya mangi merĩ cannot be able to evolve even kana guthi kinya another level. So even the mental health bururi-ini not bururi-ini thi ngima turagika akiri-ini citũ tondu urarigu hoti next. A good example ni urora mabũrũri maya ri kurarwo ri Iran mabũrũri maya mothe ma Middle East nikuo maguta maitu moimaga maya turahuthira guku no menya rĩrĩa wahutia maguta imene common mwananchi ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũndũ wa nduthi maito kĩgĩra gacukari harĩa gĩra in the nearby shopping center gĩuka kanitha-inĩ harĩa njũkaga kuabudu na ngakĩruta sadaka cukuru-inĩ wahutia network ĩno yothe. So the effect cia haro ĩno ĩmwe nĩ thogora nĩ ũgũthiĩ igũrũ wa mũtũrĩre from the movement level. Tungikirora cio marehaga indo ri ni ka process tondu hena meri ringi hena ndege ino ina agency aria mandikitwo era hau round ticket ni na ki indo icio cioka hena rori rira kimiruta kuma point 1 kinya point B akoti mundu wa rori hena mkokoteni kana trolley. Maguta maya riria marehe thina ri tariu guko bururi-ini twina agency itagwo IPRA aria maikara makianaga updates cia maguta now and then. Ndiyo Mr. Francis nire woni gwire IPRA ni magwithia bei ya maguta na yo githie petrol station ini kana ukigira gari ro kingagira ukiro muthi handu ugure maguta ciringi 36 ukugura na 20 ni hinya kuma 36 wira go muthi tugukoreria na 3450 gathumuni kare ramenya umuthi gatingiruta wira no ni hinya kore na 10 bob kana 20 bob gari-ini no ndehaga umuthi uyu ri rucio ni hinya nyingire ngore handu akure igana ri umuthi ngure ya 50 so maguta ni maragũria. So we prioritize more na kuongerera no tikugwa. So ni kurito na ni harito tondu
the mobility level. Mamenye biashara eno bado maundu ma mothe economic shocks ici ciokari na bado thirikari umenye tax no turireha nyumba yo rent yaku no urireha uri ugura thitima no urireha ti ati ni ukure tondu ni kuroya kwina haro ri twakugwithirie ki so twi hindi ndito kuri andu othe muno manikio giambirie so jambirie kuga mai ni maruru na ndahoya ngiuria Musa ekumako okekie mai roi oikie mutiroi-ini mai magiecama riu mwathani wi iguru twika musaito kiroko kia muthi Ngatho bana Sam no nigira tuthie na mbere uguo no mathaa maitu no magathi matengerete uguo tondu gikia maitho na almost thaa ithatu ikirie kwihanda na rigi ugira atia muonjoria tondu no kunjurira kionjoria niwe ithuĩ tumaha niwe twihokete niwe tuhuragira thimu uko na food kona githeri nilete githeri hapa job nona nilete uji hapa job ukumira atia tondu niwe wihare no uthire gwetha njugu karanga cia kuruga no uthire gwika atia no uraurirwo ndoi kana gwikirio tia gas na mbura you say ungimira atia tukirikiriria my dear businessman muonjorithia kwina mwihoko kuneka kwa muiko tiguo mwisho wa kuruga na gutindiruka ti ati niguo mwisho wa kwa guthie na mbere ukira weribaribe tu hanini harito weribaribe tu hanini na nije muturie ni guthie na mbere ndugate mwihoko kuria na mwihoko ngai uria wari na ithuĩ hindi ya covid uria wari na ithuĩ hindi ya El Nino ona thaici ari gitini never give up tu thiũ wambĩrĩrie rĩngĩ no ko ũrambĩrĩirie na stock yaku yarĩ ya 100,000 especially andũ atwĩtaga micros stock yaku yarĩ ya 100,000 etha tuo 5,000 kana 2,000 thiĩ wambĩrĩrie hanini just start small and you grow bigger na inyuĩ gatagatĩ-inĩ now the small and mediums the cost of production kana cost of doing business no kuritohe tondu no igwa kwina haro kwina maundu matiganite guo thitima ni guthii iguru na inyuĩ the cost of running your business operational cost yenyu no iguthii iguru mutigatubutire andu itu mawira umenye mundu wandikite hau hena network ire mwetereire haria thi tiga kumufuta wira na gikono ikinye hau uguo ku reduce andu aria winao ri tiga kumufuta fio na is better we can temporary basis but make sure o muthenya ena kindu aronagia family yake thirikari both levels mwina ira munene mwina gutondu ithui I as a Wanjiko I as a businessman nini wende hokete tari kura igwa kwina kundu kuru kwa kurutira wira mundu angithire ngikuiga biashara yo ni kwendo compliance na thirikari licenses na taxes na ki ni ngire ha tax yo ndirari nigetha ngie na rira riega ria biashara so we thirikari tuheni tax holiday kana tax relief mutwire mieri iri kana 3 kana the entire mwaka wothe tutikuri ha tax kwi mundu uria wathi na waya mena company ici nene maheo tax holiday ya VATs etsi nigetha tugerie kuri gain ha turagereire the insurances yo na inyui no wega mugari consider events like ici gari ino iratwaritwo Grogon nigetha ko service ABCD ona iria iragithukire kundu parking itirathukite tondu ni thuku itina parking tondu ni thukuri no wega muko mwina package yani mugari ukuri consider na muno biashara citu ituragio ni maroni inyu mutuheaga roni rutiganite kaidi hapa session nayo murakete roni muke muliba gain muhemieri iri kana 3 kana hinda fulani agerie kuri gain na roni roro no akaria this is not a convenient time inyu ado the credit financial institution muke mututahe indo citu tondira defaultire kuri haroni kaidi tuheni time tuketwaranirie na inyui tuiguithani tondu ni ndi mundu na we mundu ndugamirie roni ino mieri iri kana 3 kana whichever session nigetha ngari kuri gain aheshimi waitu please ninyana ni mwikaga special sittings bunge we are requesting a special sitting
you address the flooding system in Nairobi. Not only the flooding system, the harsh economic times muno kuri andu a biashara. Ni kurito. Na we mheshimiwa riria wetu thie bunge kaidiri uma kwanyu matura thie bunge tondu vote yaku na thauti yaku ni irendekana. Na tweka uguo ri turi na mwihoko ngai wa covid ona rio rio gitini no gututua matigari. Asante nima ni ndumiriri ya mwanya muno ngai uria wariho hindi ya covid na thaici ariho na tugagikwendithia mahinda mega na no tugugwita ringi ni gutirikana maundu ni makiagirite. Thank you. Nĩ ngatho etagwo Sam Mburu hakoragwo arũgamĩrĩire kĩama kĩa mwanya mũno kĩa eneo njũri kana kĩa onjoria gũkũ bũrũri-inĩ ona ningĩ mũciĩ wa Nairobi nĩwe tuma nake thaa ithatũ nĩwe yo ĩrĩ kũhetũkia na ndagĩka ithatũ tũkũmũrekereria nĩ ũndũ wa ũtungata ũngĩ na njĩra ingĩ itiganĩte tuma na Yvonne Eric Odumwe na MC niĩ njĩtagwo Wairura ndamba gwĩcĩmbia ũguo nyambe ngunde maĩ no ĩkĩhanda wega thaa mũgwanja nĩ tũgũkorwo tũgĩtũngana nĩ ũndũ wa mohoro ma kĩheo kabirũ na njĩra itiranĩte gĩa na mũthenya wĩna umithio.